ndakunyitogani mwiroreri wako wa Inooro TV program iria wendete uturite wendete no kamefuata kila Sunday thaa 3 cia rucine guthie nginya o thaa 4. Maritwa makwa ni Bishop Kamau na nindakugeithia rita ringi twiriganite muthenya uri ungi tu ona hathutha hanini nitwacokereria ringi nigetha tuthie na mbere na uhoro uria mwega. Ni moyo uhoro uyu tigathira thi ni gathira maundu mothe ni magathira no ndeto ino twaragia ni atene na tene. Uguo niguo gukihana umuthi nikio twi mitambo-ini ringi na nindakunyita ugeni wikare wega cemba utena wasiwasi tondu mundu akire ndendaga kwagaga na ningwenda tu wikare ukiririria tuthie na mbere. Umuthi ni muthenya tukwaria ndeto ingi ina uguni munene muno na nikumuhe karugano kega na gegutuma andu umuthi miti yothe ituraga ngingo-ini ciao kana na githungu itagwa yoke. Mureke twari uhoro wa kindu gitagwa yoke, Y-O-K-E, yoke. Yoke ni ndo, yoke ni muti uria wikagirwo ngingo-ini ya ndegwa hindi iria mwene ng'ombe yo arenda ike uria we arenda no ti uria yo irenda. Iyo niyo control digit, yani ni kindu gya go control ng'ombe iyo ono ndu uria itangienda gwika ikore niguo ireka tondu ina hinya tondu mwene akakomekira rubao ruu kana ihi muti ucio wa ngingo ingikorwo ina hinya tondu guti mundu wi hinya gukira ng'ombe. Ng'ombe ni hinya na ndegwa iria ciitagwo ndegwa nginya bunda nginya mbarathi ni ikorwo cina hinya gukira andu no ni ciathikagira andu tondu one cikoragwa ikioperate ti tondu wa moko ma andu no tondu hena kindu kingi ngingo-ini ciacio ciegikiritwo nigetha at least ibote gu submit. Na umuthi ni ndiraria uhoro wa kindu kiu gitagwa yoke. Ni muti wa ngingo na Gikuyu witagwo muti wa ngingo uria utumaga kindu na kino hoti gugukira kindu na kina hinya gugukira gisubmit. Gusubmit kuga atia ni gwathika giathike ni tondu waku na uguni gugukihana. Umuthi pengine ni kuri andu me mitambo-ini ino kana me programu-ini ino mathikite ni tondu wa undu ucio na ingiuga uguo guti mundu thino atasubmitite na ithuothe twi rungu rwa yoke kana muti wa ngingo kana no mungirora turekira nyamu maniuru nyamu guku turatinda tugika maundu mangi uria ni kinyume na unduire wa mundu ndombirwe ekirage mask. Furthermore gwikira mask urahumbira kanua ukahumbira maniuru kogwa breathing igakorwo ti absolute ugutio system ikona no era regulate ni iranyihanyihio kogwo ringi ona kiwe ndurahihia riera riria ubatie kuhuihia riria yagiriire ria mwiri waku no ndwi na choice ugu niguo ubatie gwika. Riu nirio tureta iyo niyo tureta icoki tondu no nginya wike ugu nigetha survive no nginya wike ugu ona ukiendaga no takwenda na ni murona fiu mundu aga gwikira mask nginya borithi ni iramutengeria nginya mundu ni aranyitwo agaikio thiini uguo maundu tamacio uguo ni takuga undu ucio ni uragitira andu hinya. Ingikorwo ndiraria mafiu ni takuga kire kiratuma mundu andu mekire mask makarega gwikira ri ni takuga wasi piu undu ucio nduragirira binadamu undu ucio nduramakenia undu ucio ti mwega tondu kurwo ni mwega ona matingi foswo gutakire muthigari ukaga kwira mundu withambe gutakire muthigari ukaga kwira andu ikira nguo tondu undu ucio ni mwega guti muthigari ukaga kwira mundu tukumuhura mwaga guthiraje hakuna kitu kama hiyo andu makoragwo gu naturally and so ni kuri maundu magitagira mundu hinya na ni tukumarora umuthi mwiroreri wakwa tukurora ibuku ria Jeremia 30 na ni tukwaria rugano rwa nyumba ya Jakubu. Nyumba ya Jakubu itianjireirie na Jakubu. Nyumba ya Jakubu yanjireirie na Isaka, yaumire kwa Isaka, na nyumba ya Isaka itauma kwa Isaka yaumire kwa Efraimu, niwe guka wao. No haha Jakubu niho Ngai arariria hau niho Ngai arariria na reke inde mwire Israeli
ne bururi umwe wa mabũrũri maria mehandĩte atĩ ona thĩ ĩno ĩgathira yothe, ona thĩ ĩno ĩkaharagana atĩa, ona ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ikathũka na Isiraeli rĩtingĩthũka, tondũ Ngai nĩ aririe ũhoro wao atĩ nĩ akahanda nyũmba ĩyo ya Jakubu. And as we are talking, ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu rĩ, rekei tũrore maũndũ maya na Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Nĩ ndauga icoki nĩ ndũ, ũndũ wa mbere nĩ twamenya, tondũ nĩ ũru mũno njarie kĩndũ ũtoĩ nĩ kĩndũ ndĩrarĩrĩria. Ndauga icoki nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩkĩragwo ngingo-inĩ ya nyamũ ta ng'ombe ũguo, ona nĩ kũrĩ mabũrũri wonaga ta China, ta India, ũkona njogu na ũrĩa ĩna hinya nĩ ĩkĩragwo icoki rĩu nĩ ũndũ wa kũmĩ-control njogu. Wa imagine ũrĩa ĩ hinya, ũgakora ĩragarũrwo nginya nĩ kana ga thukuru na ĩgagathĩkĩra. Rĩu nĩ rwa icoki. Mbarathi na ũyũ ũrĩa mbarathi ĩkorwo ĩna hinya, mbarathi ĩkururagia ngari ĩkuĩte ciraha na ĩrathiĩ video ta ya ngari, nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩ ihenya mũno, no ũkona atĩ ĩrakonturwo nĩ mũndũ ũtangĩkinyakirwo na 50. Nĩkĩ? Tondũ ti kwenda kwayo, no rungu rwa icoki, nĩ ta kuga rungu rwa watho ũcio. Na rĩu icoki rĩu rĩrĩa mbarathi yenda kana ng'ombe yenda kũririvo hanini, rĩũkaga rĩkohorwo rĩkaigwo harĩa, rĩaigwo rũciũ gũkĩa nĩngĩrwo ĩcokie o icoki-inĩ rĩngĩ, ĩgekĩrwo mũtĩ ũrĩa wa ngingo, ĩgekora ĩro harĩa. Gĩtũmi kĩa maũndũ mamwe marĩa muonaga atĩ nĩ moka makũhatĩrĩria, macoka mekwo ũndũ hihi wahoerwo kana gwekwo atĩa, wekwa kaũndũ fulani kana hihi nĩ mahoya, ũndũ ũcio thutha wa ndagĩka nini yũyũ wacoka rĩngĩ. Nĩ ta kuga ũndũ ũcio korohorirwo, ũrĩ oho nĩ ta icoki ũrĩa rĩohoragwo ngingo-inĩ, no kũngĩkoneka wĩra ũngĩ rũciũ, ng'ombe ĩyo ĩgĩragwo, icoki rĩkagĩrwo, rĩkaigĩrĩrwo ngingo rĩngĩ, nekĩrwo ĩkururie mũraũ, tondũ icoki nĩ ũguo. Rĩu gũtũma mũndũ kana ng'ombe teo ĩtuĩke totally restored kana relieved kana kũmĩruta thĩna-inĩ ũcio, nĩ kuoya icoki rĩu woya ithanwa ũrĩtinangie. No wekire ũguo rĩu akĩrĩ Elisha wa Shafatu, hĩndĩ ĩrĩa anyitire mwito rĩrĩa akũrio nĩ Elija akĩrĩma na ndegwa 24. Mũndũ ũcio rĩrĩa aiguire biũ niĩ ndũraga ndutaga wĩra wa kũrĩma mũgũnda na mĩraũ gũthũkũma ciĩbarũa, no rĩu atĩ nĩ gwatuĩka niĩ nderwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai atĩ ndĩ mũnabii ũrĩa ũroka Isiraeli. Ekire atĩa? Oire ndegwa icio ciake, macoki macio mothe agĩthiĩ akĩmaunanga ũndũ atakametha rĩngĩ. Ũguo Elisha ndoire macoki agĩthiĩ akĩmaiga store, tondũ angĩamaigire store gũke gathĩna kanini kũrĩa gatagatĩ-inĩ na angĩeciririe gũcokera macoki marĩa rĩngĩ, na amacokerera egwĩkora akĩrĩma mũgũnda na atiganĩrie ũndũ ũrĩa. So ũguo nĩ taguo ndĩrauga, rĩu Ngai rĩmwe enda gũkũkũra biũ okaga akaunanga, na kwĩ maũndũ Ngai okaga akehereria mũndũ tondũ Ngai ndarenda ũndũ ũcio ũgagũkora rĩngĩ. And now we are talking of the same today. Niki gĩkũgirio we Bible yaku na korwo ndũrĩ ũthikĩrĩrie tu, na nĩ ngũgũthomera ĩno yakwa ndamwĩrire rĩu Gĩkũyũ ndĩ sawa, ninasoma vizuri sana. Okay, tũgũthoma mũraini wa Jeremia 30 mũraini wa 8 na mũraini wa 9. Jeremia 30 mũraini wa 8 na wa 9 ũkuga atĩa? Atĩ ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ atĩa? Nego gakinya atĩrĩrĩ, mũririkane, this one is a prophecy. Kiugo gĩkĩ kwauga nĩgũgakinya, kiugo nĩgũgakinya kĩronania atĩa? Kĩronania ti gũkinyu, kĩronania ti ũmũthĩ. Rĩu nĩnjĩ he mũndũ korwo na thĩna mũno, kũrĩ andũ maiguaga ndeto ya Ngai yario kana kiugo kĩario makenda application just then, makenda ũndũ ũcio hau. No Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩgũgakinya. Kuga nĩgũgakinya, it's like nita prophecy, ũnabii. Na nĩndamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ program tũhĩtũkĩte, ũnabii ti ndeto iria tũroraga ũguo na side mirror tũkaria ndeto iria tũrarora na gũkũ thutha ciahĩtũkire. Apana, prophecy, ũnabii nĩ ũndũ waragio hihi wa mĩaka 5, wa mĩaka 10, wa mĩaka 2, wa rũciũ,
ta hindi Elisha augire ndamwira ogwo umuthi. That is 2 Kings chapter 7. Elisha akiuga ndauga rocio mathata maya haria kihingo-ini guku Samaria gugakora kuiyurite irio uguo tiga uguo muraharia ciana. Aragia undu uria ugekika na riu ndirenda kumwira undu uria ugwikika hindi itekuraya. Tega matu mwiroreri wakwa na wirorere mwiroreri wakwa. Riu uyu ni unabii na ici ni ndeto iria cie thutha ciukite. Nitakuga thaiti ni he mundu uroreirwo ni maundu, he mundu ureigwa ahinyiririkite ni maundu, he mundu ureigwa ahatiririkite ni maundu, he mundu ureigwa atindikitwo pio. No thikiriria uria Jehova munene wa ita arauga. Jehova munene wa ita ekuga atia. Ucio ni mufari wa cigana? Mufari wa 8 urauga atia ati ni Jehova munene wa ita ekuga o ni gugakinya atiriri, this shall and it shall come to be. No do ni ukahanika, meaning no wage gwitikia. Most at times ni tondu wa maundu maria hima kora matutindikite na guku na mwena uria ungi ona tungirwa no toria Ngai augire ni kuri undu ndireka matuko-ini manyu ningi ona mungirwa no mutingitikia. Ti mutingitikia ni sawa. Hindi imwe Ngai ndamakaga na mahinda mangi Ngai ndatindakimaka ni tondu wa unbelief ya andu. Unbelief ya andu. Jesu ndatindakimaka riria ati mundu ugwitwo Thomas augire ati we ndaretikia Jesu ni muriuku. Ihinda tari muririkane twi Pasaka riria report yokire ati Jesu ni muriuku, kwina mundu utetikiri etagwo Thomas. Ucio tiari thina wa Mwathani ati Toma ndanetikia. Ona mundu unjirorere ucio ti thina wa Ngai ungiaga gwitikia. Ni njui wina thina ihi wina murimo ugutindikite sawa. No regwe tariu ningi tondu wa matuko maya ati kwina symptoms cia corona. Kuyuha kigwika ati akuratwika riu ni iracenjiria ati riu ona itiroka na ndeto ugu mutariirio ni wataaramu mwagia kaundu ta kau na hihi kari ku ona tene. Waigwe kaundu karuheni ta kau ukanjiria kwineana na kwibanga. I'm telling you the time is coming. Jehova arauga hindi niroka. Thaisi ni uregwa guregwa ni sawa. Thaisi nduri kindu, thaisi ni utunyitwo, thaisi ni utete kindu, but a time is coming. Ni kumwira hindi ya kuhundurwo na ya gucokererio na ya gucokerio is coming. Ngai auga atia ucio ni mufari wa 8. Kai tuteguthi kahora kai kwina thina uriku kahora ninge Jehova munene wa ita ndacokera rita ria gatatu ekuga o ni gugakinya atiriri ati muthenya ucio ni ngoinanga muti wake wa ngingo okume ngingo na cionga cia iria cio wohetwo nacio ndicituange. Macio ni maundu meri mahanana. That is destruction. Now mungiririkana kipindi kiria Jesu athiaga Jerusalemu ni atumire arutwa eri kuria Bethphage akimera thiai itura-ini na mwakinya itura-ini riu mwaigira kuni mugukora njawe ya ndigiri yohetwo handu gitingi-ini mumiohore mundehere. Bible yugaga Jesu augire untie the cords, mwohore njawe yo mundehere. Nitakuga mukanda ucio miohete mu preserve. Nitakuga mutigathukagia mukanda ucio wohete njawe yo tondu no gucoka kumioha ringi. Mukanda ucio wohete fuda eo mutika otinagi mutiga uthukagia mo make sure ogwo okundekereirwo gitingi-ini kiu muohore oro ogwo mu midehere iriona mukanda ucio tondu yariki uria gwikaga ni gucoka kuherero ringi na mukanda ucio. Iyo yari degree na iyo muri andu. Now Jesu agituma arutwa ake na Bible yugite mathi makorire yohetwo kwoho ni mukanda mukanda ikiohererwo gikingi-ini makiohora no matiatinirie na banga matiatinirie na kahiu mukanda tondu wari usable thutha ucio wari uhuthike rita ringi makiohora ndigiri makimirehere Jesu. Jesu akimikarira ikinyitwo mukanda igikua Mwathani irio mukanda-ini no ni njohore kuri andu mohoragwo
kuohoro no ni megucoka kuohwo ringi. Ni kuri mundu ujiroreire thaisi uria gwetaka wi sawa no nika uohoretwo no mukanda uria ukuohete uri oho nduri urehera nitakuga rucio ni ukohwo ringi. Ni kuri andu majiroreire thaisi icokire waigireirwo riukaga rikohorwo ringi ta ng'ombe ya murahu yarikie kurima heka ira ikurimaga eka igire kana ikemwe rigoka rikohorwo na gitio muno rikaetwarwa thito ng'ombe yo ikegwe takayatuika relieved kwina gutwika relieved ni kuhurukio hanini at least kidogo tu ukahurukio hanini. Ng'ombe ikacoka igathie toro inewa irio nigetha ihariririo rucio gutitika icoki ringi no ti uguo kwi Ngai ni kunanga aunangaga never to be used again. Na umuthi ndagukora gwa kunyumba mwiroreri wakwa ngwire today icokire othe gutira makanie no wakoigereire gutira makanie ni mundu uriku wakoigereire kana ari na hinyo hana atia doka na ritwa ria Jehova Ngai na ihaka riake nigetha riunikange undurite kahuthika ringi wibange tukirikia program ino. We are breaking it never to be used again. Turariunanga undurite gacoka kuhuthika ringi. I'm not relieving you. Omo the timu thenya wa kuririvo. Relieve ne muona andu makoragwo wira-ini ta mawashimani kana athigari. Mundu ura wi jute gokaga mundu gitondu ni ekara jute kana wira-ini mathaa maingi kana utuku mugima okaga agacenjania na mundu ungi. Agacenjania na mundu ungi akerwa atia thie ugakome kana uhuruke hanini uyu aguikaririe nigetha arekia ucoke ringi. Tikuga nika wohoro ugacoka ugu thacia thirari ugacoka ho ringi uria gukuririvaga ri ni ehera. We are not relieving na hau tukinyite maundu ma kuririve ni kindu gitena fataringi. We want to be set free na gusetwa free ni takuga you be established utwike mundu wihandite atia. Let me tell you ugu ni guguthiaga na riria fude yarehirwo Bible yugaga ati yokire igikaririo mwathani ni aiguire wega for muda kidogo igikaririo mwathani igikirwo nguo na mashuka ikiarirwo makindu njira-ini na mataba igiciari thaka muno igithie keinagirwo fundeo no yakinya kuria yakinyaga unduire wa funda hau niho yakinyirie igicoka ninge ikenyitwo tondu Jesu tikuya ayaga fundeo igitokio ringi Obethifaje kwi mwene tondu yendekaga ndagika oyo mukanda o uria ri nikio wonire utiakatia funda yacokire gwikora iri ogikingi-ini ringi. Nugu ni guguthiaga ni kuri andu magia gikeno kia ndagika 5 gikeno kinini tu no kiria gituraga gikuohete kiri oho kire gitura gikunyitetie kiri oho no ne kawaririvo ndagika nini. Omothe turauga uhoro wa kuririvo ri ni ugukinya muico tutwike andu agukena wakwa ni gikeno ni kwenderea na furaha ako ni undu ungi ni guthii na mbere naguo tikuma ugicokaga na ugu ni ndiratangatha ni ndiramenya undu wothe wi matu na ndiratangatha ndi mitambo-ini ino ona nyumbeo yaku tiguthie ati mutumia uyu ati ugathi kwanyu ukaririvu kidogo ugacoka ringi ningi ugacoka kwe mzee ati ugu kune kuririvu watigana riu haha ni rimwe na ria kuigana ritwa ria Ngai witu rirogocwo ati waturwo ti urarwarire ki murimo ucio ningi ni wacoka oguo ringi ukaheo painkiller ati ni waririvu ningi ugacoka ringi riu kune kuririvu no Ngai augaga when I come it shall be well. W-E-L-L. Ati odosho ni kwagira kaimana odotaga coka ringi. We uguo niguo tureka umuthi na anointing ira ekuo umuthi ni ya muthemba ucio na maguta maria mekuo studio ino umuthi ni makuruta wira ucio ni kindu gia kwehere na kiehere kaimana gitagucoka ringi. Na ndiramwira nditekũmaka he muthenya mukonaga uguo murona tiga ni tondu riu ndi mitambo-ini ngiuma handirathi gwikira ndo mask
Ucio nĩ ta kuga ona ti kuga nĩkĩ no ndĩaha nĩ tondũ nĩ ndĩramwarĩria no ndũ nĩ ndĩrabata kũhuhia. One day is coming, na nĩho Biblia yauga yauga atĩrĩrĩ, na nĩ gũgakinya, Bible yauga nĩ gũgakinya, ona niĩ ndĩ Mr. Kamau ndĩrerwa nĩ gũgakinya ũkahunjagia ũtekũmaka. Ona he muthenya tugokaga kuria studio live muthenya tugakorwa kuu mukona tukigangara mukona tukite na kwaya maundu mothe marete limitations ni magakinya ni gugakinya tiriri maundu macio mothe mona makimugitiranya mutakamona rigi. A day is coming, a time is coming, twitikia ikana turega, a time is coming, na reke kwigwike oguo reke nginya kumenyeke a time is coming, nika tutharamenya a distance iganatia gutigaire ihinda riganatia, but a time is coming. Ucio ni Ngai wauga ti Kamau, a time is coming. Ati muti wake wa ngingo ucio ni muraini wa inyanya nugakinya tiriri ati muthenya ucio ningeka atia ne muthenya ucio ningeka atia ucio muvari wa inyanya ati muthenya ucio muti wake wa ngingo ukume na cionga iria wohetwo nacio ndicituange. Ciugo icio nĩ cia goro muno mundu njiroreire ati nĩ gugakinya atiriri one day muti wa ngingo. Na muririkane mundu ena muti wa ngingo nĩ ta kuga ndekaga maundu maria akoragwo akienda gwika. Mutigecirie ndegwa nĩ kenaga muno gutinda igikururia mugunda tondu ugutigwo yo mbiro ihana nĩ mundu umihuthagira, and still now he maundu mokaga makahuthika ukona nĩ twaingĩrio handu tari ugu tuingĩrĩtio thĩ ng'ima tuhana tandu me under the yoke. We like it or not, we are there. We like it or not. Kwiki mutegi ukaga ukaigirwa gigakwira ndakwira ndukaye gukanywa sukari na niguo endete indo ciena sama ukaigirwa kimuti kingi ukia ngingo gigakwira ndaugo ndukaye gukaria nyama eni waigua ndukaye gukaria nyama ugathwo na niwe wina nyama na mbeca cia nyama wina cio ukaigirwa kingi ndukaye gukaria itumbi na wina nguku ndakwira ndukaye gukanywa iria na wi Ngai augite mwikenagie na kunywa iria na nyama iria noru. Ringi ukegwa waigirirwa icoki rirakwira oiki akuna kukura nyama no kandikirwo riu ni icoki. I'm telling you, Ngai auga a day is coming. Ngai auga muthenya ni ugoka enyamu riu icoki riu gutiramakania huled uria wareigireire ciande-ini ciaku kana ngingo-ini yaku riuke riunango. No we tondu ndungiota kunanga he maguta maranga yarehage ma murugano na nimo me studio umuthi program ya rurumuka maguta ma murugano maria me kunanga icoki riu na nigetha riunangwo utwike ringi. Once you are free indeed. Tondu wakorwo ni murwa mundu ukamuhora mugatwika ohorithie kuna tikuingira mugicokaga tikuma mugicokaga tikuma mugicokaga. Number 2, undu ungi ugwikika ni undu wa kuhundurirwo kana gucokerio the losses. Now Bible yauga muti ucio wa ngingo ni kunanga ukaunangwo muthenya ucio. Koguo there is a time to break the yoke. Na Ngai andumite ngwaririo gwe nigetha wibange tondu icoki riu no nginya riunike na riunikaga niki nigetha Ngai akuribarate utwike liberated utwike mundu muohorithie ati riu Ngai no akuhuthire mungirora tari bururi witu wothe guti mundu ungithondeka nginya crusade. Neta hindire andu mari Babylon mageragia kuina gukarema makera inai horai inada omothe ongigeria we thina-ini ni kumaanisha nila iko kwa sigo icokire ngingo ahujia look at them maikarete oguo na pengine onake Ngai ona no turore mweno ngi gutine mweno te benefit ona ahujia manaria muno maturaga magukaga kugomba kugamba maturaga maugagiriria gwatwikirike riu ona Ngai no akinye handu ameratire ona nyiri nditangireta korona mutingihuruka riu ona ahujio na nyi abai muhuci hanini kariera. Jesu kwi muthenya oira arutwa make Bible yugaga ati mambiririe kuhoera andu kuma rucini ginya hwaini makiaga a minute of rest. Jesu akiri atia kuria Genesaret akimoya akimatwara handu isolated
Jesu ake isolate arutwo ake. That is akimatwara handu keheri-ini. Riu uhoro wa guthi keheri-ini ti wo muthi. Ni gutwara gwa andu keheri-ini tondu hihi ni manoga to murimu ngitwara andu keheri-ini. Hapana, ona thirikari ikiheaga andu ao rutha. So ono thamaki-ini wa Ngai andu no mahe rutha. Pengine ahunjia ni momera ovu riu makera riu ikarai ni munogire muno na mundu aranoga ndaderivaga kindu kiega. So niki andu mendaga mathi na Jesu akimera muikare aha muhuroke na murie. So because wira ni munene. Ugo no taguo Elijah atwarirwo handu ngurunga-ini. That was it. No problem. Thiini wa uthamaki wa Ngai gutie thina, let me tell you. Na gutie ma complication. Uthamaki ni undu ma complication. Acha ukoroga sawa kabisa. Gukwega gutekwega, it's okay. Na mutigecirie Ngai ndaramenya uria thitari aramenya fiu. Riu ri no agacoka agatuma ndumiriri agatuma mundu tani nigetha ngwire a day is coming. Ereko riria muti ucio wa ngingo ngaunanga. Riu andu amarerwo ni mwinia. Andu amarerwo ni ciana cia Jakubu. Na ciana cia Jakubu irerwo tondu ni inyititwo mugwate igatuika mateka ikekirwo muti wa ngingo magekora me kundu matarespect matarerigira gukorwo. Undu uyu ri mungirwa thiini wa family ino ti wa muthenya umwe, ni undu wari na history nene muno. Ingimwira ndimucokie Genesis chapter 12. Ifraimu riria aumire na Ngai akimuhe kiraniro na kirigiriro ati ni agaciara na ciana ciake ni ikaingiha. Undu wa mbere Ifraimu agithama kwao. Athama ni athire na agituika wa gukorwo na atonyo thiini wa covenant. Mundu we thiini wa covenant, mundu aratuika na Ngai kurakinya ni akwirira na akupointi na ni kwatuika we mundu uramurikwo na irathimo. Bara ni ciukaga na gukagia maundu maiki. Tondu o rimwe Ifraimu athi bururi urathire kwageire ngaragu. Gukigia ngaragu yari nene muno. Muthuri ucio oire mutumia wake makithi makithama makiambiriria kwagaga mekorire me Egypt makiingira Africa mena mutumia wake magiikara kwene magitura kwene. O andu aria Ngai augite ni ari mahanda magikora me kwene. Thutha ucio Ifraimu akigia mwana ugwitwa Isaka. Na ati gugicoka gukigia githina kingi otakire kiari na ithe. Ngai akimwira atiriri thina uyu riria wokire wakorire thoguo oreire kuria Misiri no weri tengera na kuria kuretwo kuria kuretwa Philistine kwa Filisti uikare kuo. Nake Isaka otaitheri akithia akiurira kwene. Ni muona ni family ya gutura ithamathamaga. Ni family ite established no kiraniro kia Ngai kiri ho. Akirwa uthamira kwa Filisti no thoguo riria kwagire thina toyo athire kuria Misiri. No muru wake akiurira na akiagithamira kuria gugwitwa Filisti kwa Filisti. Gugicoka ningi na Isaka akigia mwanake wetagwo Jakubu. Ona akere undu uria waguka wakere na waitheri ugicokera gukigia ngaragu na mo mekora ku na ke Jakubu agithamira Misiri. Riu ucio ni wathire o kuria guka wake athiite agikora eko na family yake yothe ya andu ta 67 magiikara. Acio ni o maringire ni amarutire wira uria wari munene tondu maikara miaka 400 guthama kweo nginyoka kwira kwene. Mwanake wari na kioneki no gurio no Josefu akiuga tondu guku ni kwene ingigakua mahinde maya makwa ni ingienda magatwaro o haria kaburi-ini karia guka agurire karia guka Ifraimu agurire na bara soso Sara athikirwo nie ngathikwo kuu. Mwanake ucio akigia no gurio na undu ucio kihanika. Ungirora andu acio ni mokire wira wao riu ningi ate Ifraimu athama athi Egypt atura kuu na mutumia wake. Mwanake wake onetwa Isaka athama na kai athama athi kwa Filisti.
kaguka karegetwa kaguka tungita kaguka ka Ibrahimu na kore kanyitwa ni roho uria waguka we kauma kana kathie kathamira Misiri. Ucu ni Jakubu athamira Misiri. Auma Misiri Jakubu ni wo athama erwa kiume kou riu acoka ningi Kanani. Kipindi gite kinene ningi oni anyitwa. Nacio ciana cia Jakubu o icio ri cianyitwa ciathi kuria Babyloni. Miaka ingi 70 ati na Ngai no Ngai na Ngai no andikite ni ngahanda nyumba yako. Riu kaguna ni kana gake ruciaro rwa kana tondu twina Ibrahimu twina Isaka twina Jakubu na ciana icio cia Jakubu nacio nicio ciathie kuria Babyloni miaka 70. Ungitara miaka iyo meigi ugu iyo kombo yari meigi muno no Ngai ari ogitine giake. Na riu no nyende kwira mundu unjirorere gutira makania miaka ria ubuthirite kwene gutikumakania uthamite maita maigana mburoti ciene gutiroka ringi turoka kuri andu moka magigwetha guku makiro ehe athamire riu aroka yore na umire kayore riu ningi aro wangige riu guturi uthamite ucio ti thina kiraniro kia Ngai gitithamaga mundu athamaga ona kirikaniro ona waingatwa mundu aingatagwo na kirikaniro ona mundu athamaga ona ciraniro cia Ngai nake Ngai aturaga athingatite ciraniro icio ithiini wa thakame yaku nigetha cihingie na aba nibo turona Ngai agiuka karia thutha wa andu aguthama maita mana mega gutura moruraga thi ngima gutura mathiaga kwene makanyarirwo no ti kwenda kwao no nitakuga tiri mari na ndu they had a yoke of slavery mari na icoki rio kombo tondu kuria mathi matwikaga ngombo cia kou makahuthirwo na njira njuru ni andu aku ona tha ici pegine he mundu njiroreire ena icoki ria ukombo nduri wahota gwika kaundu gaku ukehanda nduri wahota gwika kaundu gaku we unategemea tu mtu fulani akutumie agwiki undu riu ri Bible irauga umuthi ona fi uria turaria no uria ndirakwariria na ndirakurekereria umuthi nitakuga a time is very near muthenya we bakuwe muno muti ucio wa ngingo unekange why break it okuna ngo niki nigetha undu ucio ringi ndukae gukarika ndukae gugacokera ringi no umuthi tutirohorithia andu apana ni kunanga kiria gikurega gikuohete kiunekange. Macu nimo mahoya mara turahoya umuthi ona ni mahoya kana ni kunanga na authority githi twakwaria nkwaria ndiha Ngai ambete mamuraka macu jaria maundu macio na igute kuhane kwa guo ringi and this is the end tondu a time is coming ti wandikwa kambuni ino ukafutwo ningi ukathi ukawandikwa ringi uturaga thamaga mawira-ini ukaritaira kukuria wambiririe tiku ukaritaira. I'm telling you a time is coming the yoke of slavery. Riu ungirwa nyomba ino ya Ibrahimu yari na muti wa ngingo icoki ria ukombo ria uma kuri ithe rikacoka rikekate tondu tiriu nange na nikiorona ciana ici ni ciekoraga ina icoki ria tondu ria nina na ithe akuari ritiau nangwo rioka rikaigo haria nake mundu muiganiriri icoki ria akauga riu ri ithe ndarikia mbere ni aremereirwo ni arakwire atarikitio ria turendaga rikoyo rikaigirirwo mwana wake na nikiorona kwithina umaga kwi baba wa mundu ukoyo ningi ukaigirirwo mwanake wake kana muiritu wake rikaigirirwo nura imagine rikaigirirwo okay ucio angekuya rikoyo tondu tikaria unangirwo no ringi unangwo ni gukaga mwana ucio waku akaigirirwo ki umuthi turenda tunange ati ona kungikethwo kindu gia kuigirira kana kuoha mwana waku yetikoho no korwo wi muohyo mundi no tuohore tunange icoki riu nigetha ruciaro rwaku rugakorwo rwe free na family etwike established. That's very important to understand. Taru ni mona mundu ari murefi muno ogu anyuaga ukona ciana ciake ciothe no ndefi ni ndefi tondu ntikwenda ona mariga waringi tunyuaga niki tuli athomu twina ki riu tunyuaga. Why do we drink all these? No kumbe icoki ria ria ithe ria refi letia unangwa ni kwagire mundu ngikatia ungiunanga icoki riu no Jehova Ngai arauga umuthi muthenya ni urakinya uria nie ngunanga
tondu gutie mundu ngiota kunanga icokirira wigereirwo ni thu tiga uhoti wa Ngai wiki. Today thiini wa nyumba yaku uhoti wa Ngai uihurite ku, na nindiramenya hau metha-ini haku ikarite ihaka ria Ngai rirarera hau uguo, na ciana icio ciiko gwaku nyumba kana niki itakuwa rebalated. Noguo niguo program ya mothe irauga. Na twakiona ciana cia Jakubu ciatuika ni ciambiriria kwagaga otaithe ithe twauga athie Misiri, twacoka tuona nake muru wa Isaka athi kwa Afilisti athamira kuu, twacoka tuona nake mwanake wa Isaka aretwa Jakubu nake athamira Misiri ringi niki aikara kuu nginya kwira kuo. Ninge ciana ciake ri ciauma kuu cioka Kanani guikarakara hanini icio ciathie Babyloni. Ruciaro rwa kana andu aya matari meigua mena wiathi kihuruko wangangi ucio niguo riu umuthi no menye mundu uraganga uguo dangi handa dangi rugamia kindu aturage thafarini. So mufango wa Ngai ni ati I establish kana ku establish ne kuga ati mwiroreri ku establish ndakuga kuhanda mundu kuhanda kindu kurumia kindu ati uguo ndeka niguo ni tene na tene ni undu wa gutura. Now operation in that's an operation at the yoke of slavery. Riu nitakuga family oi ya operataga rungurwa ya igerirwo icoki ria ukombo. Ngai akauga ndigwitikira ringi, no muthi ndumiriri irauga ati Ngai ndegwitikira ringi, ti tondu ni mumuhoete muno no narona ciaigana ni ciaigana. Nake Ngai akauga ndigwitikira ringi, ciaigana ni ciaigana itondu riri niri nake arihigia maundu make andu make ri makebanda ri. Now tondu wa gitumi kiu ni tuona mbere ya Ngai ahandite mundu kana akinyaniretie mundu ambaga kumeki sure kiu agwika kana uguo akuhanda gutikindu gigakuruta hau gigucokie ringi na kuria. Kugu ni murona system wiyo undu ucio ni ubati ukoro we systematic. Undu wa mbere ni icokirira rikuohaga onoge kagia kindu ononge atika ni ukurathima mbere ni kumenya ki atiriri ni ndui kingithokia kirathimo giki kiane ano muthi kiu nikio utwirie wa mbere wendekaga ni ndui ingithokia kirathimo kiriku giki mundu uyu ri aturaga erungura icokiririku ni ria mathiri ni ria kuingatwo ni ria kumenwo ni ria rejection ni icokiria gwika atia uguo riamberi unango meaning ugunga yego gwikare gutigacoka ringi. Na ndamwira kuohora kindu nitakuga ni guspare ki mukanda ucio na ungirora Ngai arauga uhoro wa icoki na mukanda tondu icoki rigagirirwo na ni kuri nginya mukanda uria wohaga icoki riu nigetha urume. Koguo icoki riu nangwe na mukanda utinagio meaning matiro ire itumaga mundu ature ohekete, matiro ire itumaga mundu ature ekiohon under operation cieherwe. Na riu mundu enda gukuraga ungikorwa nienda gugutemanga na bangari banga yuke inyitwe yunango nitakuga ona ugwe kuvangite gukuraga ndangikuraga tondu material na tools ciake cia wira ni ciathuka. Riu nitakuga nacio tools indo cia wira ira ivangitwe ira ivaririirio cia gukuoha ici nicio Ngai amba gucugurikira nacio ni ndo ni icoki muti wa ngingo na mukanda uria wohaga icoki riu. Na nikio Bible yaria wega muno muraini wa 8 ati ninge Jehova munene wa ita ekuga ni ugakinya atiri ati muthenya ucio ni ngoinanga muti wake wa ngingo okume muti wake wa ngingo no uciarerwo thu yaku uria aturaga kuohete gutiko makanikana nike murogi uriku akwigereire muti wa ngingo na kiuga guku mucio waku utikagira kana niki. Ndamwirire arogi matiticaga andu a Ngai matiticaga acio ndamwirire muthenya uronge iyo cio tico tondu Ngai okaga akaunanga na guti urogi we power under heaven. I'm telling you na mutikana tico ni murogi deb arogi guti kindu ki power akuna kitu not tondu wa believe riria andu metikiti ati andu angi wetikiti ati ona makugeithia ni wakua guti kindu takiu. Niliambiwa na mtu mwingine ati kwe bururi ungi na guku Germany ati mundu ageithia mundu gwa gatika no akuire kana ndamerire I'm coming to Germany
ngimera ni ndiroka Germany na mundu ucio erwe aikare hau ndimuhe njareno yakwa ndimugeithie ndaga gukua akue nogu nigu ndaugire ngiuga na ngira andu acio I'm coming to Germany na mundu ucio arageithia ndugatuika ni marakua erwe aikare hau ni ndiroka bururi ucio wao maundu ni meri akore athamite kou ndira makani muthungu mwero kana no whichever tate na morogi make nogu ara operate nitamusalimia angemera ni ngamugeithia na mundu are kwiwe ngamugeithia deliberately ndemwire ngeithia ndaga gukua okue omwasito. That's a confidence. No still do wangu tidedu makimaka. No ugiona onene wanga yura wigana. Maundu maya mange marako makieniki. Na ndamwire threat. Tigeko threat ni kwiro ni ugugeko. Etekagia iga itowara uga muti wangingo ni ukaunago ucuno wangihota. Mutika makeni andu na mamutisaga etekia inga yura waragia ma uria ugaga na ageka. Andu matiugana mageka. Ni andu aigana o mothe maratisaga ari angi. Nenga kuonia na omothe matire muoyo mundu agagutisaga kwira ngagwika una ugicoka guthikireria Yoshua agwa na kirori agakwira nenge kona nitakuuta ni juta ndagika cigano na ukeigwa mochari ngai no wataga kwathie mochari auga nenga kuraga wetigire ngai auga nenga kurathima tiga ringi gutindo kimaka Mungu tudie kitu wapendwa Mungu tudie kitu ndu andu aingi mujiroreire mumaketio ni andu ginya mukamaka. But a day is coming na kwemange merungurwa ecokiria kumakania kumakio kuhahurwo ni andu ukaheo threats ukahahuka ukamaka ukigwa makete uturago makete ona thai tidiraria nurarigwa riu ngwikatia umetisiwa but God vitisho vya wanadamu hasina mzingi kamwe no kiugo kiange gikorwa kiama tene na tene tondu kiugo kia Ngai ni Ngai akauga atia muti ucio wa ngingo ni ngekatia ndirenda gutinda ngigweta ugu nigetha umenye umundi turandirwo naki muthenya wa njanjo ya corona utiragwa ni wa maundu mangi ni njanjo ya corona umuthi ni muthenya wa muti wa ngingo na tutirenda maundu mangi tiga kunjira ati finance igege atia na muti wa ngingo wi hau agukwanangira mbere ogie mbeca ambo make sure muti uria waigirirwo wa thina wa ukombo umevunjika nigetha nacio mbia cioka cione handu hega ha guikara. Don't pray for finance. Amba we the kana we liable. We mudu ubati kuhoro debate. Ugune guguthia gandwa itu. And now ugune gutureka na iyo niyo itoga system. Then akiuga mutiosi wangi gore. Mutiosi muraini wa inyanya ati ninge katia niga nasiumaga thiini wa rua tameki haya ng'ombe mukivayani kinyamu kindu strong muno utangetua nga icio na nikindu kioba kugukuohora ni undu wina hinya muno no kwi andu mange kuoha waga mundu ngikuohora na nikio Ngai akoraga bo kuri andu mange mohagwa na ciugo ukona ni wohirwo na ciugo kwi ciugo ciarirwo igikuoha ati ndauga guku ndukauma ukona nima tari mundu gwitwa Jakubu ohire mwanake wake uretwa Zaburoni akimwira Zaburoni ndukahituka haria ndukahituka ici ni ciugo cia muthuri uretwa Jakubu ovire mwanake wake uretwa Zaburoni ugithoma Bible yugaga nake Musa oka agikora mwanake muohe ni ithe tondu mundu urakuoha ena binya gugukira akiuga Zaburoni kenaga kuma muthi tondu gucoka kuthiaga ngendo ndaya cia kuraya ugicokaga nyamuohora kugukuri andu nginya thaici manageria mawira ona mageragia maundu magi no ni mohirwo ni ciugo cia andu mena hoti kumakira ona ni kuri andu angi ona hujia angi matange hujia gugakinyanira tondu their spiritual authorities anene yao akiroho aciari yao akiroho ni mamohire ati we ndukagĩa kanitha ingutherema we ndungĩgĩa ngwatanĩro ndukagĩa ũciriko gathie na mbere rĩu nondo your spiritual authority na ririogu nima anakufunga no gukire undu ungi another authority ĩrĩa ngĩkuohora no gwe nĩguo gũthiaga
no mothe ni ndirohora ona kuria hujia ngiguohorithio mothe ritwa ni ria Jesu na ni andu a Ngai abata muno lakini wamefungwa no betu no meno hoti muingi muno potential undu munene muno uria Ngai angikatia angika nao no wirora marakora mararuta ucio tigo mabatie kuruta ni ta Saulo akireithia bunda muthamaki no ni kwagite munabii ta Samueli uria ukumwira we ndo mureithi wa bunda we muthamaki wa Israeli no ithe ari oe ni mureithi wa bunda wa gutuma kwa itura bunda ciora gutinda agithie no umothe twina munyaka ni twagwira moko ma munabii na hani hoka munabii ugwitwa Kamau arakwira muthenya waku wakunangirwa macoki ni wakinya na ne kunanga nigetha gutikae kukoneka kindu kingi kuoha ringi gugucokia hau urari. Hiyo ndio maneno, kitu ya kukurudisha, na kutoka ni kutoka mara moja na ya kutosha. And nga icio cikuohete nga netakuga ne digicio riu cituthikaga cia kuoha mundu na ndauganga kwi ciugo ikoragwo strong ati ikuohete wacigwe na matu maku tondu ciugo itonyaga na matu ikoha mundu meciria tondu ndeiguire nderwa ona ndeiguire nderwa nie ona ingikahunjia kanitha wakwa ndugatherema nima tondu ni wamenyire mundu ucio akwariirie pengine ni mundu uria muhunjia waku uria munene ni mundu uria ki no nginya guke authority ege no nginya guke authority ege mwanake ucio retwo Zabulon athirwo aerirwe ni ithe ndukahituka haria huguru cia iria no gwoka mamura kama Musa na ndiaha hiandu-ini ha Musa akoro kuri mundu ohirwe na ciugo ni ithe ndimwire baba guo ti munene ta munabii tondu baba guo ndari munabii onake karathagirwo. A prophet is the only person uria batie gugu entice na gutise. An apostle niwe mundu uria ungika undu tocio. Kanitha wakitwa iguru ri muthingi watumwo na anabii. Ici ni tuge igere cia kanitha, very major and key. Na ungiohorwo ni wohorwo na muru wa mundu akwa ni Jesu uri kuohora ugutwika muohore kuna. Now nga icio ciohoro gutira makania wohirwo ukirwa atia uti mwana waku ugatherema gutie kindu giaku gikagacira ona wagia mugundo ucio utikakwe maciaro. Ririkana munabii uretwa Elisha athi Jeriko akorire athuri makimwita makimwira mundu wa Ngai ungirora itura riri ritu ri handu hega muno na ni kuri andu me kundu kwega no gutimateithagia ni kuri andu me indo njega muno no itimateithagia makimwira mundu wa Ngai guku gwitungirwa togurona itura riri ritu ri bandu vega muno spa handu hega na ungirona nginya mai maria meku ya kutosha lakini kindu giothe na mahiu manginyo mai maya maticiaraga tungihanda kindu gutiagagira. Elisha augire atia ndehera ibakuri na mwekere cumbi na mundu ari haria mai maratherukira agiita cumbi uria kuu mai-ini ucio ni wari uguurio umothe tutirenda kuoya cumbi ni Elisha waguuriirio maundu macio umothe ni ndeto ingi agithie akithondeka mai macio na tinginya umothe matire mathuka ringi ni rimwe na ria kuigana ni ta kuga Elisha akibreak icoki ria itura ona kwi matura makorwa merungurwa icoki itura hari itura ndirathire nginya gutari gwakike nginya gatuka na andu akauma kinjira bishop nduke urathime tiri uyu wa gwitu nduke uturathimire itura riri nikaenda nikawambie chukweni oya itiri ucio na ngioya na iguru ni ndietie cumbi tondu ucio wari wira wa Elisha na ni Ngai ni ahete ogurio ngurani tukirathima umothe nginya kugura broti taunio ni hinya muno na ekurite githemba ungienda no gutware nugu niguo kuthiaga ko break ciugo ire maybe founder ma taunio aria makire maugire na nduka ici twaka guti mundu ugatwakirira ringi guti mundu ugaka kando na nduka ici ni we are the dominant guku ne gwitu na guti mundu ukatherema guku covenant ire ciikwa ni founders ambiriria a maundu icio ni cio bagandu sinafunga watu
na mageka ma sacrifice maingĩ mũno, na wendo ũrĩa weka sacrifice yo nemwe ũngĩguna atĩa. Now Ngai agakiuga atĩa? Macoki macio nĩ maraunĩkanga ũmũthĩ. A day is coming, nĩ gũgakinya atĩ mũthenya ũcio nĩ ngaunanga mũtĩ wa ngingo na nginga na ndigi kana ihinga iria ciohete, iria wohetwo nacio ndicituange. Gũtuanga nĩ ta kuga rũrigi rũu rũkuohaga rũtinangio tũnuku rũtinangio. Noguo nĩguo ũmũthĩ tũreka. Rũrigi rũu rũtũra rũkuohete rũgatinio gacunjĩ kau gagateo, kangĩ gagateo na kangĩ gagateo. Rũrigi rũu rũthiĩ rũtinangĩtio gũtinangio, meaning gwethwo kĩndũ gĩa gũkuoha kĩage. He nĩme igũtinangio iria cia kũrumire. Rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩohaga andũ. Andũ angĩ me nĩme cia kuoha arĩa angĩ, no Ngai arauga aroka na rũhiũ rwake gũtinangia nĩme icio ũndũ ikagaria gũkũruma cireme rĩngĩ. Rũrĩmĩ rwa naria ngariũkũ rũkoha mũndũ atĩ nĩ ndakuoha ndũkahika, tondũ atĩ nĩ woririo nĩ mwanake akiuga ndauga nawe ndũkahikĩra mwanake ũngĩ. Iyo kitu inakatwa icio ndigi, and then mũrango ũcio hingũke. That is God. Noguo nĩguo Ngai ahana andũ aitũ. Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩrogocwo. Akauga atĩa? I will do that. Nĩkĩ? Nĩgetha amũ-establish, nĩgetha mwĩhande, nĩgetha wĩhande no wĩke maũndũ maku ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũngĩthoma mũraini ũcio ũrauga ũraria wega mũno 8 na 9 wa Jeremia 38. Ngai augire ngunanga nĩkĩ? Nĩgetha njoke ndĩmũrehe mwena ũyũ ũngĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũngĩthi verse 17, mũraini wa 17. Mũraini wa 17. Oho. Nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku. Ngai akauga ngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku. Thaa ici pengine kũrĩ andũ matihangĩtio na hinya ũrĩa marĩ naguo nĩ wathirire, maikarĩte andũ atihangie. Ngai akauga thutha ũcio ndakuohora, ndaunanga icoki, ndikwamba gũkũhonia wĩ icoki-inĩ, tondũ ona ndakuhonia wĩ icoki-inĩ ndinakũguna. Orai Ngai ũrĩa akorwo systematic, no mũtaratara wa gwĩka maũndũ. Ũndũ wa mbere twauga icoki rĩeherio, rĩu gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩgwĩka. One, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kũthũkĩria rĩngĩ. Now akauga atĩa? Nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku na ngũhonie matihia maku. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũkorwo nĩ ngũtuĩte nĩ gũkorwo mũbari wa 17, nĩ gũkorwo nĩ ngũtuĩte mũikio na kĩano. Makiugaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩrĩo Zayuni, itũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia. 18 ĩkauga atĩa? 18 ĩkauga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa matahirwo a Jakubu, andũ arĩa matahirwo a Jakubu marerwo atĩa? Nĩngamacokia hema-inĩ ciao. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Andũ arĩa matahirwo a Jakubu nĩngamacokia hema-inĩ ciao. Sahi kuna watu hawako maskani zao. I'm sorry. Ngai nĩ arona akorwo pio nĩ weherete maskani-inĩ ciaku. Ona tarĩu nginya kanitha kũrĩ andũ mathiaga worship, andũ nĩ mathamire matithiaga worship Ngai. Ngai auga I will restore you to your own places. Nĩngamacokia hema-inĩ ciao, na ona kuo kũndũ kwao gwa gũtũũra. Njĩke atĩa? Ndĩkũiguĩre tha. Namo matũũra makuo macoke gwakwo ihũmbũ-inĩ ciamo. Matũũra macoke gwakwo. Where was desolate, kũrĩa kwarĩ gũtiganĩrie, maũndũ marĩa matiganĩirio. Ta rorai muone nginya nyũmba iria andũ marakomboraga imwe irandĩkwa ũkona to rent. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũria nyũmba ya gũkombora ũmũthĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa. Rorai igongona iria i Nairobi yothe, igongona iria i Naikuru, nduthi Mombatha, nduthi kũrĩa guothe kwĩna crocodile. Ũkũre
igongona, the altars are quite desolate. Sikariti ugu itenandu na kwira go mwaki wake gogona dukane kule kwa uhore onatia. But look at it. But prophecy yo mothe iraugatia kule gwatiganeirio matura macio kondo kwa gwagotora nengo kwigwira tha na tha cia Ngai ciekwo omothe kondo kwa gwagotora nengo kwigwira tha namo matura makuo macoke gwakwo. We are going to reconstruct neto gwaka rĩngĩ mũndũ wothe ũtararĩ kana mũndũ ũrakuĩte ngoro nĩambĩrĩrie kwĩbanga, because very soon hĩndĩ tekũraya nĩtũkwambĩrĩria ma project marĩa mararũgamĩte rĩngĩ ma project ũguo nĩguo Bible ĩrauga nĩgũgũcoka gwakwa ihumbu-inĩ ciakuo matũra marĩa marateanĩtio onacio nyũmba cia ũnene icoke gũtũrwo na tene. Nĩtakuga nginya operation ĩcoke rĩngĩ ya ũthamaki tene na tene nitakuga ũndũ ũcio ndũgacokera rĩngĩ. Na bau nĩbo ndĩmwĩrire Ngai akĩrathima na ambaga kũrora ndũ kana gwĩ kĩndũ gĩkuohete kĩngĩgagũthũkia rĩrĩa akũrathima. Today no nginya gũthiĩ ũndũ wa mbere. One, mũtĩ wa ngingo ũrĩa ũtũrĩte wĩigĩrĩrwo na mũtĩ tĩ mũndũ eigagĩrĩra kaigagĩrĩrwo. The yoke, you don't get yourself the yoke, but icoki nĩkarĩũka rĩkaigĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Thaa ici kũngĩkorwo he mũndũ ũigĩrĩirwo icoki kana he family thĩinĩ wa icoki rĩu kana kwĩ mũndũ kana itũra ona bũrũri ũyũ witũ wĩ rungu rwa icoki, they all it is under the yoke. Nginya mũthamaki nginya nĩ ahunjia nginya all of us are under yoke. Na haha nĩho tũbatiĩ kũmenya na tũkinyage handũ tũgatĩana tukona thaa ici hii barakoa tunavaa zinavaliwa mpaka na raisi, inavaliwa na mabishopu, inavaliwa na wote maaposto wote. Tukaenda kumenya atiriri kumbe andu othe no makinya handu maiganane. Onakora kwi mundu ukiretio ngi mbeca kana agakiretio ngi wathani kana hoti, inafika wakati zote tunapigwa randa. Riu tuhuritwo randa thi ngima guti mundu ngisavunira ungi zote tunavaa. Warora mundu uri ungi ako kama wewe, ni kumaanisha the last minute we shall be equal. Kwa tutiane muno tuheshimiane sana. Na nondu wa gitumi kiu andu a Ngai ndahoya ritwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu muti wothe wa ngingo utura wigĩrĩirwo andu na ũrĩa wĩikarĩire andu ona thaa ici pengine he mũndũ aikarĩirwo nĩ muti ũcio akauga family itu ĩtĩrĩ yahota kwĩyeheria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndahoya ritwa-inĩ rĩa Jesu waunĩkange ti kuohora ũmũthĩ nĩ kunanga tũraunanga ritwa-inĩ rĩa Mwathani. Ni daunanga macoki macio mothe, ni daunanga nacio ndigi ciothe ira cianga ira ciohaga andu nigetha matuike fastened to the yoke ciambiririe gutuikanga. Muririkane rĩrĩa anointing yakorire Samson yokire ĩgĩtuanga mikanda ĩrĩa yarĩ mĩeru na nga ira ciamuhĩte ũndũ Samson atekuoho rĩngĩ. Ũndũ ũcio ũtigũcoka. Na Mwathani auga chapter 17 verse 17 atĩ gũtigacoka rĩngĩ ũndũ ũcio kũhanĩka. Ndahoya ndwari ena mundu imwekarĩire tarĩ icoki itikana gucoka rĩngĩ. Nĩ ndaunanga kĩhumo kĩaguo, nĩ ndaunanga kĩrumi na nĩ ndathũkangia ciugo ciaririo iria ciohire mundu ũnjĩroreire ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu ikĩmuoha tarĩ nga ati ndahotaga gwĩũkĩria harĩa arĩ. Ndatuanga nginga icio, ndatuanga nga icio rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani Jesu. Nĩ ndaunanga macoki macio gũtikũmakania nĩ authority ĩrĩkũ ya maigĩrĩire. We Ngai ohorithia andũ aya manjĩroreire ũmũthĩ nĩ tondũ ũhoti waku na kiugo gĩaku ũmũthĩ nĩ atĩ mũthenya nĩ ũroka na atĩrĩrĩ maũndũ macio mage kiene gũtikũmakania maiguĩte ũritũ ũigana atĩa. Ũcoke ũhũndũrĩre andũ acio indo ciao ciothe iria ciatuĩkire nĩ ciathũkanga. Macoki macio matũmire mage ũhoti wa kwĩhanda. Andũ aku mehande rĩngĩ. Restore them. Mwathani mahũndũre ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũndũra gĩkeno kĩao Ngai. Angĩ maigĩrĩrwo icoki rĩa gũtũra mena ihoru, angĩ nĩ kũmakio, angĩ nĩ kũingatwo kwa we Ngai, angĩ nĩ gũthamathama, angĩ matiũĩ kĩhumo kĩao na destination yao nĩkũ. Lakini God, you say wauga atĩa Mwathani atĩ nĩ ũgũtũma mehande na ũndũ ũcio ndũgacokera rĩngĩ. Reke gũtuĩke ũguo Ngai ithe witũ. Hũndũra hinya wa kĩgongona rĩngĩ, hũndũra ndungata ciaku. Nĩ kũrĩ ahunjia manjĩroreire
marorerie pengine marauga riu ona wira wa utungata no thinjiri ni weherete we ugai mahundurira ihaka riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nariukire o riria athikirwo na akeigirirwo ihiga gugituika injiri ni athira wacokirwo ukimihundura na hinya munene o ati nginya umuthi gutie mundu ukamirugamia maundu mothe ni magathira no injiri ndigathira na umuthi ndandikiriya once and for all. Enough is enough. Ati odoi wathira ni gwethira guthira nake Ngai aturi agocagwo tene na tene. Ndahoya thayo wako he mundu ngenda kuhonoka mwathani mucenjerie muturire ucio arauga nie ni ndari muhonoku na ngiura kanitha ngiuga riu ndigahonoka ringi na ndikwenda maru macio ni tondu wa icoki Ngai una Ngai cokiru na wotinangie mikande yohete mundu ucio nigetha acoke akoinire maundu niguo auga kiu nikio gitumi na ni ndakugoca thutha uyu ni nji mwathani riri uria ugucoka kigongona-ini na bururi witu na thiini wa uchumi witu na thiini wa biathara citu na thiini wa mathukuru maitu na kuria kungi guothe itakuwa marandufu ya kiria turatete na ni ndahoya ugu tondu wi Ngai muhunduri wi Ngai ucokagia riri ona gukira mbere ndahoya ugu ritwa ni ria Kristo uria wi mwathani witu mwirori wakwa uga amen. Ni thengio ni tondu hau twakinya na Ngai witu akurathime na injiri inaendelea. Tusemanie ringi muthenya uria ungi na ni Ngai witu ni ari kurathima mathaini otamaya na muthenya atomuthi. Thank you, God bless you and bye bye.